Nĩ ngatho nĩ twacokereria thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 6. Nĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, tũtwarane nawe tabarĩra-inĩ ĩno ya Igagũrĩro Mũthingi TV kĩa gũkorwo ngĩnyitanĩra na Zipora Kamau. Zipora Kamau anakorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Kiambu, na thaa ici athiĩte na mbere na gũkorwo agĩbundithia ciana both gender, mwana wa kahĩĩ, mwana wa kairĩtu, harĩ mĩikarĩre mĩega na kinyagia ũrĩa mangĩtiria moritũ marĩa mamwe mokanaga na mũtũrĩre, na tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka mau kwambĩrĩrio kĩhumo na kwĩragwo samaki mkunje angali mbichi. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagĩkorwo na debate hau kabere ikereka-inĩ rĩa kũmũrĩka marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkĩrĩ na Morris Wacheke hamwe na Peter Kĩbũkũ. Reke ndĩmũnyite ũgeni Zipora ageithanie, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ndereti, no no waranĩrie hamwe na ithuĩ. Page itũ nĩ Mũthingi TV, na no waranĩrie na page yakwa Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Karibuni sana, tũtwarane. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Zipora, geithia mwĩroreri witũ. Ah, mwĩroreri wĩ mwega, njĩtagwo Zipora Nyambura wa Kamau, nyumĩte itũra rĩa Kabete, ah, handũ hetagwo Mararo, na kũu gwĩtagwo Mararo tondũ nĩ tũheaga andũ ũraro. Koguo ũngĩgakorwo wĩ Kabete, ũcarie itũra rĩa Mararo, ndũkanaga kũndũ gwa kũrara. Koguo nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo haha. Asante sana. Asante. Ona ithuĩ tũkenete nĩwe gũkorwo haha na wĩ karibu. Asante. Tuma na debate hau kabere, tũgũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ, na nĩ harĩ ũhoro weyumĩria mũno nona kinya ta ngundi ngĩgĩcarĩkĩra haha, na nĩ ũhoro wĩgiĩ Hustler Funds. Ũkoretwo ũtongoria-inĩ, nĩ ũĩ maũndũ maya, ũkoretwo mĩciĩ-inĩ, nĩ waranagĩria na andũ na mbeũ njĩthĩ, na makĩria rika rĩrĩa tũrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thirikari nĩ ũrona ta yũkirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta? Ĩyo tu no insight, ithuĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mentorship, no wega kũigua woni waku. No njuge Hustler Fund, ũrĩa tweciragia nĩguo ĩgũkorwo, tondũ he ũrĩa twerĩtwo ĩgũkorwo ya ũhoro wa kũhe andũ marũni, andũ a mama mboga, yuthi, nĩguo mahote gwĩteithia. No rĩrĩa yokire to reality rĩ, ta rĩu niĩ ndahirwo ngiri, I mean, ndahirwo 700 na cigĩtinio, anga ndahirwo 600 ma kĩndũ, na ngĩona hihi mbeca icio citirahota gũteithia mũndũ in any way, tondũ nĩkĩ ingĩgũra na 600 onokorwo mĩtu no 3. No kabiacara ino mĩtu 3, angĩkorwo nĩ ta mama mboga rĩ, 600 ĩkũhota gwĩka atĩa na Nĩma, nĩma. Ta rĩu nyanya cirarĩ na goro, gĩtũngũrũ nĩ kĩu kĩna goro. Gĩthiĩte igũrũ biũ. Koguo rĩ, hatirĩ maũndũ maingĩ ũngĩhota gwĩka na mbeca icio. Korwo nĩ mahotire kũhe andũ mbeca njega kuma ta 5,000 gũthiĩ na igũrũ, andũ nĩ mangĩahotire gwĩtirĩrĩria. Thank you. Nĩ wacira ta mũtongoria reke na tukiuma kinyagia na mũndũ gwĩtwo Peter Kĩbũkũ, o erĩ nĩ makorwo matarĩria mawega. Tuona gĩthomo nakĩo no kĩagire, tondũ kũrĩ o ũrĩa mũndũ 1,000 aheagwo magana. Koguo Hustler Fund yarĩ na mũbango mwega na ĩrĩ ona mũbango mwega, no tũrakĩona harĩ ona kaũtigaru kanini, nawe nĩ wagĩtuonithia oro ũguo. Karibu tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na no ũkĩrũmĩrĩra live itũ ya Facebook Mũthingi TV. Ndereti citũ ciothe ikorwo ikĩmenerekio live ĩmwe kwa ĩmwe kuma Lavington, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Karibu sana rĩngĩ Zipora, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ bata ũrĩkũ wonete wa gũkorwo ũkĩhĩmbĩria mbeũ njĩthĩ? Hena bata mũnene, tondũ nĩ twĩragwo youth nĩ more than atumia mako youth tũgakinya 75% of the population. Kuona youth nĩ aingĩ na koguo tũngĩrega kũmahĩmbĩria kana kũmateithia rĩ, nĩ mekũra. Nĩ nyonete makĩũra, kwanza ihinda ta rĩrĩ ũguo kwĩna maũndũ maingĩ andũ maragerera, ũkona tũngĩrega kũmanyita na kũmarĩria na kũmamenta, nĩ mekũra. Thank you. Tũkũmarũngĩra ha? Tũkũmarĩria ha? Nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka? Kamũingĩ keragwo nĩ karĩa koyaga ndĩrĩ na kĩara kĩmwe gĩkerwo gĩtiũragaga nda. Rĩu tũrenda kũnyita ciara ciothe ithano mwena ũyũ na ithano mwena ũyũ, tũrage nda ĩno. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndakũraga rĩ, ndarerirwo nĩ community, tondũ ndaumagĩra bara, angĩkorwo mathaa ma gũtonya nyũmba nĩ makinyire, mũtumia wĩ hau nĩ my neighbor akangunya, akanjĩra coka nyũmba. Ũguo nĩguo ciana ciareragwo as a whole. No thikũ ici o mũndũ arerera mwana wake, no kona tũtirĩ na time ya ona kũrera ciana icio tũrĩ aciari. Koguo nĩ tũrauma mũciĩ, ũkauma rũcinĩ tene thaa 11, ũgakinya ciana nĩ cikomire. Mwaka kana nĩ ekire. Koguo maũndũ mau twatigĩire airĩtu a wĩra kana daycares, kũrĩa arĩa makoragwo magĩtiga ciana daycare. Koguo ndũkamenya mwana waku agĩkũra kana maũndũ marĩa aragerera. Ta rĩu nĩ tũrarĩ na kesi ya kairĩtu karatwĩre kanyitagwo nĩ neighbor yake, na gatirauga, gatirera mami wao tondũ mami wao ndarĩ, she was not available. Koguo rĩ, karanyitwo gagakira gagakira. Rĩu mwarimũ nĩwe wonire, akĩona mũirĩtu ũyũ ũrĩa arathiĩ, it's funny. Rĩu nĩguo amwĩtire kũmũria. Koguo nĩ tũraga time na ciana citũ na makagera maũndũ So maingĩ mwarimũ ona mũno. ikinya kũnoti mũciari ndanotĩte. Yes, ndanotĩte na nona nĩ aikarangĩte. Koguo nĩ ũndũ nginya psychologically rĩ, nĩ ũragia mwana ũcio, na nĩkĩo ũrona harakinya handũ ũkona ciana nĩ cianjirie gwĩtemanga nginya moko, some funny behavior cia kũ deal na mental stress issues. Oh yes. Koguo kũrora ciana no mũhaka twambĩrĩrie harĩa thĩ na tũkorwo twĩ present ona ta aciari. Angĩkorwo nĩ ta homework, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ wĩra tene rĩ, I mean, kana nĩ ũracererwo gũka kuma wĩra-inĩ rĩ, menyaga rĩrĩa ũngĩhota kwarĩria mwana ũcio, even if it's one or twice, two, twice a week, ũkahota gũikara na mwana waku, ũkamũria cukuru kũhana atĩa, kũrathiĩ atĩa, angĩkorwo nĩ marauga kũragwa, how ũkamũ encourage, kũmuonia nĩ ekũhota kũhĩtũka. Niĩ ndonaga aciari aitũ magĩka ũguo na ndigwĩciria nĩo marutaga wĩra gũtũkĩra, tondũ I mean, they were present, no nĩ ndonaga bado no marahota gũthiĩ mawĩra-inĩ mao. Koguo gũkorwo twĩ hau for our children, hau niho mentorship yambagia harĩa thĩ. Na nĩ wonaga mwana ũkũrĩte akĩroragwo nĩ mũciari, akĩrũngagwo nĩ mũciari, nĩwonaga enaga confidence keho gũkĩra mwana atarona mũciari wake. Nĩguo. Ĩĩ, koguo tũngĩambia harĩa thĩ marĩ anini, ndaugaga tũngĩambia twĩ even 3 years, 4 years, mwana rĩrĩa amenya kwandĩka, ũkamũ encourage, ũkamwĩra, "Hey, umeandika hiyo number one vizuri, nĩ wandĩka namba ĩyo wega kana nĩ wacora wega." Ku encourage mwana ũcio agĩkũraga ũguo rĩ, nona nĩ ũramũmenta kuma harĩa thĩ. Koguo arĩkoragwo hinga gũkũrehera ibuku rĩake, "Ona vile nimeandika, oni ũrĩa mami ndandĩka wega." Koguo twambia harĩa thĩ rĩ, nĩ tũkũhota gũteithia ciana icio. By the time ona marakinya gũkinya youth, nĩ andũ maremenya na mena confidence. Thank you mũno. Nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ kana gaka kanyitagwo kĩa hinya. Ah, rescue centers nĩ irĩ kuo? Nĩ kũrĩ? Ah, nĩ kũrĩ rescue center, but they are not enough, na funding ti available. Koguo ũgakora mũno mũno andũ acio macokagio o maybe merwo mathame kana macokio in the same environment. Koguo the rescue centers are not enough, na nĩ tũrarũĩrĩra ũhoro ũcio ona ta Kiambu County. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩkorwo na more shelters, even for the gender based violence victims, tondũ nĩ wonaga rĩmwe nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ahũrirwo biũ nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, it goes either way. Ũkona nĩ ũhũrirwo no ndũrahota kuma. Koguo kũngĩkorwo na athi undergo gender based violence, ukahota kumu transfer even if it's for a short while, and then mukamateithia ku relocate to another area, no ikorwo ũndũ wa ũteithio mũno. Koguo nĩ tũrageria kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa shelters, especially in Kabete County, I mean, Kiambu County. Kiambu County. Haya, tũrĩ o hau, nĩ tũgũcoka tũke ũhoro-inĩ wĩgiĩ mentorship. Cases cia rape, kũnyitwo kĩa hinya rĩ, kũrĩ hingo ciarĩ igũrũ, ndikĩũĩ kana rĩngĩ kĩrĩ o kuo nĩ kugĩrĩrio citakiugagĩrĩrio. Ũngĩringithania statistics icio, ũngiuga atĩa nĩ ũndũ wa ciana ici rĩu nini? Ici nini? Ah, ũrĩa nyonete nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgeretie mũno gũkorwo na gender based desks borithi. Koguo nĩ ũrona nginya andũ nĩ maretigĩra ũhoro ũcio wa kũnyita andũ kĩa hinya. Ciĩkuo, nĩ cirathiĩ cigĩthiaga thĩ, tondũ nao rĩ nĩ hena community health volunteers, nĩ matrainirwo nginya ũhoro wa gũthiĩ kwaragĩria ciana kanitha-inĩ kana rĩrĩa kwĩna forums, kwaria ciana, mũkamera ũrĩa kwagĩrĩirwo, mwagĩrĩirwo gũikara, mũndũ ndagĩrĩirwo gũkũhutia ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Na no marakĩrutwo nginya cukuru. Koguo ũkona kesi icio nĩ cirathiĩ thĩ hanini, ti mũno, o hanini, no nĩ tũrona hena a bit of progress, especially thirikari nĩ ĩtĩkĩte up gũkorwo na desks icio ndakwĩra. Yes. Kana nĩ waganu rĩngĩ tũngiuga nĩ wahĩmbĩririo mũno society-inĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ o party ciĩka. Ndamakire scenario ĩmwe Nairobi ngĩigua, na nĩ party na ĩkandĩkwo na ĩkagathĩrĩrio, ĩgakorwo harĩ couple maroka. Rĩngĩ couple magoka, andũ mahikanĩtie, anga cabi cia ngari ikaigĩrĩrwo, mũgaswitch anga cabi, mũgacenjania partners, na maũndũ mau magakorwo makĩhanĩka. Kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna njohi, na to andũ mahikanĩtie, rĩu kinya ciana nĩ marahĩmbĩria maũndũ ta Nĩ mau. Marahĩmbĩria parties icio, tondũ nĩ mekaga waganu mũingĩ, na nĩ ũgũkora nĩ kuo nginya andũ magĩagĩra nginya HIV, tondũ rĩmwe ona matirahũthĩra protection. Nona rĩrĩa wa include substance abuse kana drug abuse maũndũ-inĩ ta mau, ũhoro waku wa gwĩciria nĩ Zero. woltagwo nĩ zero. Ndũngĩhota gwĩciria atĩ rĩu haha ndigwĩka ũũ. Rĩrĩa wahe mwana njohi, ona angĩkorwo no over 18, kana rĩmwe nĩ ũrona nginya nĩ ciana cia secondary, wamahe njohi, of course thinking yao ĩgakorwo ĩ altered, matingĩhota kũ make decisions. Koguo ũkona nĩ mareka maũndũ moru moru moru, na nĩ twa embraceire, we have embraced cultures citarĩ citũ, tondũ niĩ ngĩrerwo he maũndũ tũtonaga makĩ happen marĩa tũrona thaa ici, nginya andũ nĩ ma embrace. Openly. If it is having sex, ta rĩu ndĩraragia na some youth, manjĩra thikũ icio na tũtira have sex atĩ nĩ ũndũ wa kĩ, ĩtagwo hookups, ũgakoma na ũyũ, ũgakoma na ũyũ, ũgakoma na ũyũ. Kuja na rafiki. Yes, koguo ti ta rĩrĩa ithuĩ mũndũ aikaraga e pure nginya rĩrĩa ũrĩhika, tondũ ithuĩ nĩ tweragwo ũguo, nĩguo. Na nĩguo twaikarire, most of us. Koguo ũkona culture ĩyo rĩu ndĩrĩ kuo, nĩ tũ embraceĩte maũndũ maroka makarehe ndigano nyingĩ kana Ciretwo maũndũ road moru test. mũno. Yes, imagine. So ũkona ciana citũ nĩ ciragerera maũndũ mau, na magacoka rĩu maka make wrong decisions. By the time mũndũ ũcio arakinya ona ta 20 kana 25, already nĩ adestroyire maisha make na drugs na ũhoro wa sex addiction, maũndũ ta mau mangĩtũma mũtũrĩre waku ndũgathiĩ na mbere. Kwĩna ga shift gakoretwo ho rĩngĩ, no wega gũkahutĩrĩria. Nĩ thengiũ mũndũ gwĩtwo Paris, ũgakora kinyagia mwĩkĩre kana mũtabanĩrie wa ũnyitani ũyũ wa kĩhinya, rape cases, ũgakorwo nĩ ũcenjetie, tondũ nĩ ũraigua mũndũ agĩkiuga nĩ mi sijui ilienda aje, ona ndoĩ haswa gĩko kĩu gĩkĩhanĩka, no ũrĩa ũkĩrire ahana rĩngĩ nĩ kũndragwo, magathiĩ angĩ no gwĩtwara, no njiguaga kũrĩ ndawa ikĩhũthĩkaga ũkahuhĩrithio, na ũgakora ũndũ ũcio ndwamenyire ũgĩkĩka. Nĩ twarĩ na kesi ĩyo, he mũirĩtu athiĩte out na arata na ndamenyire what happened, akorire we nĩ arĩpirwo na akĩgĩa nda in that that scenario, na koguo yarĩ a very difficult choice for her, kana nĩ egũ keep that pregnancy kana nĩ egwĩka abortion. So it was such a hard time for her. Okay, nĩ augire nĩ egũ keep mwana, but acokaga Nĩakũmenya no wamũrape kana Ndamenyire, tondũ yarĩ gang rape, koguo ona akiuma hau arĩ na ruo rũingĩ mũno. By the time okire arĩ na ruo, na kwagĩria gũtracewo nũ, ona arata acio marĩ nao makiuga matiramenya nũ, o nĩ marekĩte atĩa, nĩ maraumĩte tene kĩkĩ, such scenarios. No rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno kwaragĩria nginya airĩtu aitũ ona anake na kũmera ũhoro wa gũkorwo me careful na maũndũ maya, tondũ it is happening left, right, center. Ona rĩrĩa ũretwo mũciĩ kwa mũndũ, kwĩna party ya mũciĩ na kĩ na kĩ, nĩ wakora nĩ wĩkĩrĩirwo kĩndũ, ũgatwarwo bedroom, ũkarĩpwo. Koguo we need to be ona judgment itũ, ona ta aciari, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩria ciana citũ na kũmera the dangers that are out there. Tarĩu niĩ nĩ ndĩna kairĩtu ka 20 years ge campus, na nĩ ndindaga ngĩkonia, tarĩu angĩkorwo nĩ cases tũrona internet-inĩ, ũgatinda ũkĩmera, "You see, this can happen, so you need to protect yourself. No mũhaka wĩgitĩre kumania maũndũ ta maya." Yes. Ta tũteithie rĩu haha wĩ mũtarani, tondũ rĩu scenario ta ya mũndũ ũcio wanyitwo kĩa hinya, ndangĩ trace nĩ kũndragwo, njiguaga ona kinya kũrĩ anga indo cihakagwo karũmĩrĩra mũndũ ĩngĩkĩigua na gũkũ, na rĩngĩ ũkona kinya mũndũ nĩ athiĩ bengi na aruta mbeca. Rĩu scenario ta ĩno rĩ, ũngĩhocia hau wĩ ta mũtarani, tondũ ndĩmanjĩte ndĩkĩ nĩ niĩ ndathi ndanyitwo kĩa hinya. Ngai arorega maũndũ ta mau mahanĩke, to kũrĩ niĩ, nĩ kinya kũrĩ andũ othe. Ũgakora ndirahota kinya kũmenya no nĩ andũ marĩ igana, ndingĩmenya kana nĩ mũgũrũki, ndingĩmenya, yani ndiũĩ. Na scenario nĩ ndakorwo ngĩoha nda, na haha ndirenda ngeka unsafe abortion, ndirenda kũhĩtia, tondũ rĩu nĩ ngũtukanĩrwo trauma, nĩ ndĩ mũhonoku, ndĩ na kĩ, kwĩna culture. Mũndũ ta ũcio abatiĩ rĩu gwĩka atĩa? Tondũ no akiuge akĩige nda o toguo augire, no rĩngĩ akenie society. Yes. Counseling, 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 ĩyo nĩyo ĩteithagia. Gũthiĩ kwaria na counselors na kũhingũra ngoro yaku, na ti session ĩmwe, nĩ cikoragwo ci different sessions. Ta University of Nairobi nĩ nyonaga nĩ marĩ counselors. Koguo nĩ mageragia mũno kũ make sure nĩ mara Nĩ paid kana unpaid? No, it's unpaid for the university. Wow. Na even different centers, ta rĩu Parklands Baptist nĩ marĩ counselors free. CITAM nĩ marĩ free counselors. Koguo ũhoro ũcio wa gwĩka counseling noguo ũngĩhota gũteithia mũndũ na kũmuonia atĩ it was not your fault. Na thaa iria arathiĩ thibitarĩ rĩ, ta rĩu nona marĩpo nĩ meragwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũtethambĩte, ndũgeke ũndũ. Just go to hospital, rape kit ĩgekwo, magacoka rĩu magathiĩ kũ report borithi. Koguo from that process nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na andũ mara walk nake ta counselors, walking that journey with them, tondũ nĩ ũhoro difficult na nĩ ũgiaga mũndũ nginya agimara, ũkona ũhoro ũcio no ũrakũgia. But rĩrĩa waria na counselors, rĩrĩa wanjia kwaria nao from that beginning, that stage, na magagũ take through, nĩ ũkũhota at least ku overcome ũhoro ũcio. Asante sana. Tũrĩkanie na ũhoro ũyũ wa rape, tuke back to the parenting. Kaĩ trauma ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ndikĩru atĩa, tondũ nĩ wonaga mũndũ wanyitirwo arĩ mũndũ mũnini na agatuĩka mũndũ mũnene na nĩ makĩhingũkaga rĩngĩ, onawe wanacemania andũ atumia mena mĩciĩ ĩrũgamĩte, andũ anene biũ society-inĩ, ũkona ũndũ ũcio no ũcokagĩra kauga, "Ĩ, ta reke ngwĩre niĩ kĩũndũ kĩrĩa." Koguo nĩ gĩtrauma we gĩkoragwo Nĩ trauma ĩkoragwo ĩ njũru na ũgakora mũndũ acokaga rĩu gwĩciria later. Rĩu niĩ nĩ ndĩ case yakwa, tondũ nani nĩ ndathire through sexual assault from my uncle ndĩ Sorry. kairĩtu kanini. Pole. Nĩ aheagwo ngari atũinũkie. Rĩu in that process aga, you know, aga, agatu aga, aga, he used to sexually assault us na tũtiamenyire tondũ niĩ ndagĩragwo thutha wa my sister. Rĩu rĩrĩa tũrire tũra around ona tũra nĩ tũrarĩ ahiku, that is the time we spoke. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tweranire, "Ai, na nĩ wamenya ũũ no nĩ uncle nĩ nĩkaga ũũ." No my sister akiuga, "Hĩ, onani ona tũtiahotire gũkĩra mami witũ tondũ tuonaga nĩ ũndũ, it was something that we hid even at the back of our heads." Nĩguo. Koguo nĩ kĩndũ gĩũkaga gĩkai waikara thĩ ũgeciria, "Hĩ, na nĩndekirwo ũũ." No koguo kwanza ũngĩrega gũthi counseling, ta rĩu ithuĩ tũtiathire tondũ ona tũtierire mũciari. Nĩguo. My mom was very tough, koguo Na no amũhũre. Na mayangu rĩu nĩ amenyaga ũguo, koguo atwĩraga atĩrĩrĩ, "Mwera mami wanyu mũkũhũrwo." Kira na ũhoro ũcio tũtiaririe, no na rĩu tuoka kwaria tũrĩ agima. Koguo ũkona ũndũ ũcio nĩ ũkĩraga, especially if you don't go through counseling. No ningĩ nĩ twagĩthire counseling ona twĩ ithuothe tũkĩhota kwarĩria, ona we still go because it's not easy. It's not easy. Na arĩ o kuo? Uncle kana He rested. He rested. Nĩ arestire, no tũtiahotire nginya kũm confront. Yes. Ĩkwĩyohera, mũndũ nĩ eyohagĩra, tondũ most of the time nĩ wonaga rĩngĩ mũndũ mahĩtia matiarĩ make, no akona tarĩ we wahĩtirie, nĩ ikaraga rĩngĩ ũkarigwo karĩ ndarĩ on the wrong kana nĩ ingĩekĩte. Nĩ gũkoragwo that moment mũndũ abatiĩ we gũthiĩ kwĩitũrũra nĩgetha onake Nĩguo wĩyohere. eyohere. Ta rĩu niĩ ndamenya ũhoro wa my sister rĩ, nĩ yatĩki, tondũ nĩ mũnini kũngĩra, nĩ yatĩkire time ona nĩ kwĩyohera. Ngirigwo atĩrĩrĩ, ko nĩ ndaugire rĩ, probably nĩ ingĩa protectire, nĩ I would have protected her. No rĩu rĩ, twathi kwa counseling, nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, you need to forgive yourself and to know it was not your fault. Mũndũ ũyũ tondũ nĩwe mũgima, we were in class, I mean, koguo rĩ, nĩ twatĩkire time kũhota kwĩyohera na kũhota nginya kũ move forward. Na rĩu ndikĩo tũhotaga nginya kwarĩria ciana na gũciĩra, "This is the way you protect yourself. Ũũ nĩguo wagĩrĩirwo, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkũhutia haha na haha na haha." Marĩ o nini, tondũ nĩ tũthiaga kwarĩria nginya ciana cia PP1. Oh yes. Ũkamera mũndũ agĩrĩirwo kũhutio haha, ũndũ agĩrĩirwo gũikara ũũ ũguo. So that is what we do. Yeah. Asante sana, thank you muno, na nĩ wega, nĩ wega gũgũcia, tondũ washare ũrĩa kũrahanĩka thĩinĩ wa society, tũngĩtuĩria ona tuna percentage oro nini, twĩke gacabe gaitũ, ũgũkora percentage ĩrĩa nene maũndũ maya marahanĩkĩra kwao nja. Ona ndũgũbatara kuma na nja na sexual assault na gĩko kĩu gĩa gũkomania na mũndũ ũyũ, nĩ kinya mũnyitĩre wa maũndũ, ciugo iria mũndũ ũyũ arakwĩra, na ũgakora maũndũ maya nĩmo marahanĩka society. Rĩu tũbatiĩ gwĩka atĩa ona ithuĩ tũkũrĩte manko-inĩ maya, matata-inĩ maya, a baba, baba wao mũmũciari, arĩa tu marĩ o haha nja? He mutandao ndarumagĩrĩra some time back na The administrator of that group, tondũ nĩ akoretwo agĩtũmĩrwo messages nyingĩ nĩ andũ arĩa mananyitwo kĩa hinya marĩ o anini, akiuga atĩrĩrĩ, mũpost haha and it will be anonymous. Koguo niĩ nĩ ndamakire mũno nĩ kuona especially ciana iria cia bringirwo up between 90s rĩu gũthiĩ na mbere, they were sexually assaulted nĩ their relatives. Ũgakora ta rĩu brother ya mami wanyu nĩ okire mũraikara nake, agakũnyita kĩa hinya na ndũrĩaria. Nĩwe ũkamaga. Ĩĩ, nĩwe wĩkaga maũndũ mothe, ndũrĩaria. Haya, ũgakora maybe nĩ wĩrĩirwo ũthiĩ, baba wanyu nĩ agũcarĩirie wĩra kwĩ mũrata wake, ũgathiĩ agakũnyita, ndũrĩaria. So andũ nĩ marĩ na ũhoro ũcio mũtwe makau hau. Rĩu nĩho andũ meitũragĩra, na tondũ yarĩ anonymous rĩ, matiamakaga. Rĩu mũndũ nĩ andĩkaga nĩ nginya angĩkorwo koragwo na ripple effect ya ũhoro ũcio. Ũgakora rĩmwe mwana ũcio egũkũra emenete, koguo na future yake rĩ, ndangĩkinya destiny yake ũrĩa yagĩrĩire, tondũ ena ũhoro ũcio wa kwĩmena kana rejection. Na rĩngĩ ũgathiĩ maybe kũrĩ mũciari, angĩkorwo nĩ baba wanyu wa kũnyita, agakwĩra, "Ĩhĩ, nĩ maheni," agakwĩra, "Aca, nĩ maheni, tiga kũigĩrĩra baba wanyu." Rĩu wanjia kwaria ũhoro ũyũ rĩ, tũgwĩka atĩa na nĩ ũrakũrĩhĩra cukuru? Koguo ũgakira, ũgakũra na ũhoro ũcio wa trauma. Niĩ no njĩre aciari, reke tũkorwo twĩ careful gũthikĩrĩria ũrĩa ciana citũ ciratwĩra. Tau nĩ tuonete kesi nyingĩ mũno, ciana cirathiĩ cukuru, marĩkia tamu ĩno makauga, "Aca, niĩ ndigũcoka kũu." Na ithuĩ ta aciari tũkamaforce, tũkamera, "Ĩhĩ, coka." Ũkona mwana ũcio nĩ athiĩ nĩ eyũraga. Tarakwĩra nĩ atĩ maybe nĩ arathiĩ akanyitwo kĩ Kĩa hinya. Kĩa hinya. Tondũ nĩ ũrakora ta rĩu nĩ nderaga my son, just on a light note, ngĩmwĩra ona wĩ bafu ũgĩthamba ũgakorwo wĩmenyereire. Maũndũ maya nĩ mara happen na most of these people are not talking. Koguo ũkona mwana ũcio arakũra na ũhoro ũcio wa trauma. Ũkona mwana nĩ okire mũciĩ na ararĩ mwana mwaria, nĩ ehingĩire bedroom, no gũthoma arathoma ena kũu eiki, ndarenda kwaria mũno rĩu. Koguo no mũhaka ta aciari, na nĩkĩo njugire at the beginning, no mũhaka tũkorwo twĩ present as parents nĩguo tuka realize, and there is a change in my son. Koguo na wamenya hena change ĩyo rĩ, no nĩ ũkũhota kũmũteithia from there. Koguo the presence of a parent nĩ very important. Ndĩramenya twĩ maũndũ-inĩ maingĩ, twĩna maũndũ maingĩ tũreka na twĩna pressures cia mũtũrĩre, but angĩkorwo tũkũruta wĩra ũcio wothe na mwana waku agathiĩ eite, waruta wĩra wake, ti kaba ũkorwo ho, be there for them. Angĩkorwo nĩ ta weekend, take a weekend. Angĩkorwo is a man, take your sons, mũthiĩ mũkaria nao, ũkamenya what are the challenges marahĩtũkĩra cukuru. Angĩkorwo nĩ airĩtu, atumia nĩ tũmoyaga tũkaria nao, ũkamenya atĩrĩrĩ, cukuru rĩ, kũhana atĩa, nĩ mũrathoma wega, arimũ mahana atĩa, you see, things like wahota kũ follow up progress ya mwana waku, nĩ ũkũhota rĩu gũteithia mwana ũcio. Asante sana. Haha harĩ ũndũ ndataũkwo maũndũ merĩ. Rĩu haha tũkĩthiĩ kĩhumo-inĩ kĩa parenting, nĩ ũgũkora harĩ ciana itareyaria na harĩ mũciari ũtarambũtha nĩgetha tũteithie erĩ, tondũ harĩ mwana ũcio ũngĩkorwo akĩhinyĩrĩrĩka no ndokaga kuga kana nĩ shy, nĩ aga shy away. Na kinyagia ũhoro wĩgiĩ sex predators aya, nao nĩ andũ acio rĩu mara marahinyĩrĩ mahohoma ciana ici kĩmwĩrĩ. Na nĩkĩ gĩtũmaga meke ũguo? Nĩ tũrĩ tweyũria, no ũkorwo rĩngĩ na itũmi icio cia gũtũma atĩ mũndũ mũgima biũ na hakiri ithano kana onokorwo nĩ areka ciĩko ta ici, gũthiaga atĩa? Ndũngĩmenya meciria ma mũndũ. Tondũ reke ngũthekie, rĩmwe nĩ ũthiaga nginya streets-inĩ, mũgũrũki, mũtumia mũgũrũki, ũkarigwo nũ ũrakomire na ũyũ, surely. Na no ũkorwo nĩ mũndũ wĩna thuti. Koguo he meciria ũtangĩhota ku understand. I think also ona maybe koragwo magereire no ma project kwĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ndũngĩhota gwĩci menya nĩ mũndũ eciragia agĩka gĩko ta kĩu, tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe ona arĩa manyitagwo, tondũ ndanakorwo at the sub county committee ya GBV, nĩ iguaga akiuga ndiĩ ona ndiũĩ nĩ ndekorire nĩ ndeka gĩko kĩu. Koguo nawe onake mwene ndara understand. No sometimes no gũkorwo wĩ malicious, kuona kana nĩ karahĩtũka hau, ũgakanyita kĩa. So rĩmwe ndũngĩhota ku understand nĩ atĩa gũthiaga na mbere hakiri-inĩ cia mũndũ. Na haha kana rĩu tũteithie twana tũtũ tũrambĩrĩria twĩ tũnini, mĩaka-inĩ igana rĩu, tigaya agũrũki, ũiguaga mũndũ nĩ anyita kana karonga kĩa hinya, tondũ ona ndiũĩ gĩko kĩrĩkũ angĩgĩkorwo agĩgĩka hau. No tũtũ tũrathiĩ cukuru rĩ, tũtũ ũrauga rĩu aciari makorwo na ihinda rĩa gũkorwo makĩ note changes, nĩ kwambĩrĩria mĩaka igana-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria ona mĩaka 4, tondũ he cukuru ndathire na tũkĩaria na headmaster, akĩnjĩra he kairĩtu gakoretwo gakĩruta boys trousers na gakamera wacha ni gĩko kĩu. Na nĩ kairĩtu kanini karĩ, I think, ti baby, just after baby class, mĩaka 5 ũguo. Koguo nĩwona mwana ũcio he ũrĩa onete, koguo arathiĩ kũ practice kĩ cukuru. Na maita maingĩ, reke ngwĩre, ciana cionaga ci koguo nĩ egũka mũciĩ, gĩko kĩrahanĩka kana handũ, kana maybe brother yake mũnene ahingũrĩre pornography, mwana ũcio kĩrĩa ekuona noguo egũthiĩ gwĩka cukuru. Koguo headmaster rĩu ona arigagwo atĩrĩrĩ, rĩu mwana ta ũyũ tũkũmwĩra atĩa? So we had to go in, tũhote gũkarĩria hamwe na counselors, ona tũmenye, where have you seen that? Umeona kwa nani? Ũcio nĩ agĩtwĩrire nĩ brother yake, ngwĩciria magũcaga kĩrĩa makĩriganĩrwo. I don't know. But ũhoro wa gũkorwo twĩ careful na ona gadgets ici tũrahe ciana, tondũ rĩmwe mwana nĩ ararĩra, ũkamũhe thimũ yaku na ndũramenya harĩa Ũgakĩaria na thimũ. Aratonya, imagine agatonya YouTube, akona maũndũ ta mau. So those things are in their minds, na tondũ nĩ ciana nini rĩ, egũthiĩ agĩpracticaga maũndũ mau. Koguo kwarĩria ciana nĩ kuma harĩa ta rĩu ithuĩ tũthiaga nginya baby class gũthikĩrĩria nĩ atĩa mwana ũcio arauga, na arimũ no makwĩre twara tũtũ tũkoragwo tũmenyete maũndũ maingĩ, o kũmũria kĩũria nĩ ekwambũrũka anjie kwaria. Ta rĩu twathiĩte he cukuru ĩtagwo Ndongoro Primary. Na he mũhunjia wokĩte kwaria ũhoro wa drugs. Niĩ ndakwĩra, anyitaga drug ũguo, ciana icio cikauga rĩtwa, anyita angĩkorwo nĩ kubel, ta makamauga nĩ kubel. Niĩ twamakire mũno. Nawe ndũmĩũĩ. Na niĩ ona ndimĩũĩ. Makorio ĩno nĩ yakĩ, magekaga ro atĩ ĩkĩragwo haha. Haya, ĩno nĩ kĩ? Niĩ ona ndiũĩ bangi marĩ mamĩtire rĩtwa rĩngĩ, niĩ ona itarĩ ndaigua. Ũguo kona ciana icio tiramenya maũndũ maingĩ marĩ o anini. We are exposing them kwĩ maũndũ maingĩ mũno na marĩ o mamwe nĩ anini. Maũndũ tũtangĩrigĩrĩria rĩu ta mau, tondũ society nayo no ĩrakĩmonia. Society no ĩramonia. Koguo how do we protect our children? Na nĩ njugaga to ndũngĩhota gũ protect mwana waku e iki. Niĩ no hingĩre ciana ciakwa, ngerie kũmarera ũrĩa niĩ ngũhota, na discipline na kĩ. Oh, yes. No ndarekereria mwana wa neighbor, na tondũ no marĩonana rĩ, nona no marĩaranĩria. Nĩwe ũgũgũthũkĩria waku. Koguo rĩ, community, ta rĩu ithuĩ nĩtũkoragwo na program ya mararo, tũnyitaga ciana citũ, tũgaciarĩria ciothe ci hamwe, tondũ nĩ ũramenya warĩria mwana waku wĩ iki, no marĩthiĩ macemanie irathi-inĩ. Imwe mũgeta ciana. Yes, tũkamarĩria. Ĩni. Mũrĩ ta aciari? Ĩĩ, tũrĩ ta aciari. Yes. Hey, Even andũ for the young makĩhĩmbĩria girls. mechanism Nĩ njega mũno. Don't think that because you're bringing up your child alone, they are safe. They are not, tondũ no marathiĩ macukuru-inĩ magacemania na maũndũ ta mau. Nĩguo nĩguo. Koguo rĩ, mũngĩhota kuoya ciana icio mũgacithomithia ona ũhoro wa cukuru, ta rĩu nĩtuona nĩtuoyaga ũkoya aciari erĩ atatũ magathiĩ, angĩkorwo sana thomagĩra kĩrangarĩ, magathiĩ kũmeka mentorship o cukuru-inĩ, makaria nao, makamenya mathĩna marĩa maragerera, na tukamenya rĩu tũkũhota kũmateithia atĩa. If we can embrace that ona macukuru-inĩ maya mangĩ, from the primary level, tukahota kwarĩria ciana icio na gũkorwo tũmĩtaga adopt a school. Ũkoya angĩkorwo mũkoya cukuru ĩmwe mũrĩ andũ ta atatũ, mũgathiĩ cukuru ĩyo, rĩu mũkameka mentorship. He mũndũ gũthiĩ kũmeka mentorship ũhoro wa sexual and reproductive health, ũhoro wa mĩĩrĩ yao na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara. He mũndũ gũthiĩ kũmeka ũhoro, kũmera ũhoro wa career choices. He mũndũ gũthiĩ kũmera ũhoro wa extra curriculum, tondũ ti ciana ciothe cingĩkorwo mandagĩtarĩ na kĩ. He mwana mwega mũno na mũbira, ũguo ndaharaga. Ũguo mũndũ wa yeah, this is the way you're supposed to be and this is the way what you're supposed to do, just encouraging them. Thengio mũno. Nĩ gũkorwo kĩrathi kĩrĩa tũngiuga hau rĩu nĩho gatũmbĩro ka waganu, ta rĩu niĩ ndĩ high school ndaigua form 2 nĩyo kĩrĩa rĩu gũkũ irathi-inĩ ciothe tũthiĩte ũguo, nĩ kũrĩ gatũmbĩro harĩa rĩu wonaga kawaganu nĩko kehĩrĩirie mũno, nĩ kũrĩ stages ũguo. Kuma ta class 6, grade 6, gũthiĩ rĩu na igũrũ, hau rĩu nĩho manjagia waganu, tondũ nĩ ũkuona rĩu nĩ mĩrĩ yao nginya nĩ yambirie gũkũra, matara understand. Na nĩkĩo ndauga tũngĩambia kũmabundithia tene. By the time mũndũ mwana arakinya grade 6 rĩ, nĩ aramenya mwĩrĩ wakwa ũra behave ũũ ũũ nĩ ũndũ wa this and this reason. Koguo akahota kwĩmenyerera. No nĩ nyonete kuma grade 6 kwambata nĩho waganu ũrambia, ũkona nginya nĩ marakoma with each other. Cukuru ĩyo ngũkwĩraga Class twathiĩte. Yeah, Oh my gosh, ona marakĩgĩa nda. Eh? Koguo ũkona na nowadays airĩtu nĩ maraja periods tene mũno. Koguo na warega kũmarĩria at a younger age, megũthiĩ mambie gũkorwo confused magĩthiĩ ũguo na igũrũ. Ũguo ngũkwĩraga, he cukuru twathiĩte, ndienda gũcigweta na marĩtwa, no nĩ twathire tũgĩkora headmaster nĩ atwĩraga they engage in so much sex between themselves. Na rĩu rĩ, nĩ ũrakora mwanake maybe ena nĩ aciarirwo ena HIV, kana mũirĩtu. Koguo ũgakora nĩ maragwatania mũrimũ ũcio wa HIV marĩ o anini. Koguo kũhota kwarĩria ciana ici na ndiũĩ ũrĩa tũngĩhota kũmateithia, tondũ they are surrounded na maũndũ. Angĩkorwo nĩ movies mũrerorera, no ũrĩ ona ũhoro wa sex hau. Rĩu nĩ kũmarĩria kuma marĩ anini, memenye na mamenye the consequences ya maũndũ maya. Na ona inyuĩ mũrĩ aciari mũkageria gũkorwo a good example even in the homes. Ti gũka wĩ mũrĩu, nĩ ũkire, nĩ ũharaganirie andũ, nĩ wĩkire atĩa. Mwana ũcio ona arĩthiaga gũcaria wendo na nja, Ĩ, nĩ ma. akora kwao gũtirĩ na wendo. Koguo tũngĩambia tene kwarĩria ciana ici na tũma nginya meyende o ene na kwenda mĩĩrĩ yao. Oh yes. Kuma tene, imagine megũkũra magi, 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 they'll be aware of themselves. Nĩ mekwĩmenya marĩ anini mũno. Asante sana, thank you muno, Zipora. Tuthiĩte wega na nĩngũkorwo ngĩthoma messages cigana ũna nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndereti ĩno ĩkĩgiĩ mentorship, tũkĩarĩria ciana citũ, mbeũ njĩthĩ, harĩ athuri, harĩ atumia. Nĩ mũrakĩigua mwĩtwo nĩ kũrĩ inyuĩ mũkorwo mũkĩrora mũno makĩria parenting, na ndĩrero ngũgeithie mũno. Samaki mkunje angali mbichi, hakika ni vyema watoto kuelezwa wangali wachanga. Virtual MCA Gobit Ward, thank you mũno. Mũndũ gwĩtwo Mũrugi Jetera Benita Bella na Saimo wa Gatanga, Catherine Kamau, waingie wasikize mataro mega kuma kũrĩ mũtarani witũ. Twĩkuo tena sana, twĩkuo tena sana. Thĩinĩ wa mĩtambo nĩ Ngatho Gĩcarũ wa Kĩnguri, nĩ thengio mũno gũthiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Ngũgĩ wa Mũricho, asante sana. Locked in Jogo, Jogo Road Finest, nĩ ngatho. Peter wa Gĩcoco Kĩgumo kũrĩa kaunti ya Murang'a, nĩ ngatho. Charles Ireri wa Shamata, tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wa. Nĩ ngũthiĩ mwena wa WhatsApp tondũ onakuo ndikĩrĩ ona message. Nĩ nderwo ngũgeithie nĩ Pastor Rose arĩ mĩtambo-inĩ mũno kuma kũrĩa Rũirũ, arauga ngũgeithie na nĩ ngatho mũno makĩria. Tũgĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ transitions iria ikoragwo ho. Rĩngĩ ũkona mwana ũyũ nĩ mũtukanĩre, ndarĩ aramenya. Ona nĩ twambie kinya na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩrahanire ta gĩathogothwo kidogo, no ũkona mwana ũcio ti ta aramenya. Nĩ tũkona ihinda kinya cukuru, atarani, arimũ, atongoria ya thukuru, kinya mũciari we gũtarĩria mwana nĩ ũndũ wa mogarũrũku marĩa mo mahanĩkaga ithuĩ enyewe tũtangĩcenjia. Rĩu rĩ, ũndũ wa mbere nyambaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩhota kuoya aciari ta rĩu ũguo tũrarũgire kuma 844 gũthiĩ CBC, ona aciari enyewe matiramenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ. Niĩ ta rĩu ndĩrathomithagia kaboi gakwa, ngakera a ba ka d, ũrĩa ithuĩ twathomaga, no akanjĩra pana ni rĩu he ũrĩa Abu kudu. Rĩu ũkona ndũra understand onawe transition ĩyo. Koguo korwo nĩ tuoire time gũkorwo na parental seminars cia ona aciari Tondũ tukahota shock ĩyo. Yes, it is a shock. Aciari tukahota Ndathiĩte na kũmera na B for ball, ngĩrwo nĩ B for what? Na capital A for umbrella, ũkona na inyuĩ mwerirwo nĩ U. Koguo rĩ, ũkona ndũranyita biũ. So if we can have seminars cia aciari onao kũhota kũma transit, tondũ no ithuĩ tũrateithia ciana icio na assignments ciao na homework ciao. Koguo no mũhaka ona ithuĩ tu understand, tondũ rĩu ũkĩra mwana ũguo nĩ ũramũ confuse, tondũ hapana, teacher ona nĩ ũũ. Koguo tũngĩhota gũkorwo na parental seminars cia kũhota ona aciari ĩyo rĩu kũmaruta from this system to the other system na kũmera, tondũ ndaikara thĩ rĩu ndarĩ na mwana wa CBC, gaka nĩ rĩu nĩko karajoinire. Koguo niĩ ndirarĩ na any issue, no rĩu kajoini rĩ, nĩ ũrerwo thiĩ cyber. Ũronire nĩ thĩ ĩngĩ makĩra. Yes, ũkona nĩ thĩ ĩngĩ, ũkarigwo how. No rĩu rĩ, ũngĩhota gũkorwo tondũ wĩ involved wĩ mũciari in this CBC, ndone rĩu it's like 50% the child, 50% you. So you are there, you involved. Koguo no mũhaka wĩke atĩ ũmenye, even go ahead. Koguo tũngĩkorwo kuonia aciari haha na haha harathiĩ ũũ, kana tũma explainire more about this system, to ti njũru. Nĩ system ĩrabundithia ciana nginya gwĩka entrepreneurship marĩ o anini, tondũ nĩ makua nyanya magetua me ndũnyũ kana mageka kwendia nduka. He amwe mararutwo kũruga marĩ o anini, kũhota kũmateithia. By the time mwana arakinya secondary rĩ, already mũtwe-inĩ wake nĩ aramenya, niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ engineer kana koguo he'll work towards that. Koguo nĩ system njega. Aciari magĩte kũmĩ embrace tondũ matira mĩ understand. Koguo korwo nĩ mamĩ understandire na makĩrutwo rĩ, nĩ mangĩahotire kũmĩ embrace wega. But it's a good system. So parent, even seminars for the teachers, na also gukorwo na ũguo ngũkwĩraga, counselors in the schools nĩ mahotaga, career counselors macukuru-inĩ nĩ mahotaga gũteithia ciana icio mũno. Ĩĩ. Thank you mũno. Tũrĩ o hau gĩthomo-inĩ, ciana ici nini rĩ, nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire, nĩ kana kamwe ga cukuru kanjĩrire nĩ mathomaga mũno. Program icio ikoragwo ihana atĩa? Tondũ ni boring sana. Kwanza arĩa marĩ boarding, hiyo routine, imagine mĩaka ĩyo routine, ũkĩraga ngengere ĩhũragwo thaa 11, yani nĩwona kwĩrwo gera gaka na nĩ gaka rĩ, nĩ ĩrutaga wĩra twarie? Ni ndikoragwo for that kind of education ya mwana kũingĩra cukuru 6 agacoka akauma 6. Ithuĩ twathomaga, twaingĩraga cukuru 8:30 na mũriuma 3 na bado no twahĩtũkire. Koguo ndionaga ĩkĩ make sense mwana gũtonya cukuru tene rũcinĩ na nĩ mũnogu. Rĩmwe ona ũthianagia na ciana nĩ cikomire nginya Tene biũ. ngari-inĩ. Magĩcoka ningĩ hwainĩ nĩ macũngire nginya ũgakora matatũ-inĩ nĩ marahĩtũkio. Na ũhoro ũcio nĩ drilling, handũ ona kũmabundithia rĩ, tũrama drill, and especially 844 ĩrarĩ ya kũ drill ciana nĩguo mahĩtũke. Ti mũno mũno Makramaga igeranio. Yes, ũkona mũndũ arakram igerio, athiĩ anyita ona first class ĩyo yake rĩ, agĩtonya wĩra-inĩ rĩ, ndaramenya implementation ya nginya maũndũ marĩa athomire, tondũ we nĩ gũkrama kramire. Koguo ũkona nginya andũ a wĩra employers matirendaga kuoya mũndũ wĩna first class, tondũ nĩ maronaga ũyũ nĩ gũthoma arathomire no ndaneka atĩa, ndana understand. Oh yes. Koguo ĩrarĩ ya drilling, which is not good. Reke tũbundithie ciana mathaa marĩa magĩrĩire na ũkona nginya rĩu matigire gũthiĩ. Ta rĩu nĩ ndoragia my son, "Do you go for game? Do you go for swimming? Nĩ mwĩkaga other extracurricular activities?" Makauga gũtirĩ na time, especially rĩu makinya class 7 and 8, maũndũ mau mothe anga mambaga kũigwo thĩ. Koguo tũngĩhota gũtrainaga, I mean, cukuru cia adopt ũhoro wa gũthomithia ciana kuma even, let's say, 8 to 4, Tondũ nona no ũrĩ mahe homework, marĩka homework ĩyo rĩ, by the time mwana ũcio ararĩkia form 4, ona ndaigua atangĩenda gũthoma gĩthomo kĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona maraingĩra rĩu maũndũ-inĩ mangĩ. Ona class 8 nĩ wakora ciana nĩ ciatigire cukuru. Kana ũguo mwana agokĩra agokĩra, "Mimi sisikii kwenda shule leo, nimechoka." Koguo rĩ, tũngĩhota ku adapt mechanism cia ciana ici, no ciana ti ta ithuĩ andũ agima nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ 1 2 3 hamwe. Aya no ciana, koguo tũhote kũmateithia makambia kĩrathi wega mathaa marĩa magĩrĩire na makarĩkia mathaa marĩa magĩrĩire, mwana ũcio akainũka mũciĩ na time ya kũhurũka na time ya gwĩka homework yake. Agũkĩra. Ya haha, angĩkorwo we nĩ wahũrirwo na wahũragwo nĩ community na aciari aku rĩ, nĩkĩ kĩratũma kĩboko kĩrĩa kĩarutire wĩra hĩndĩ ĩyo kĩa kũruta wĩra hĩndĩ ĩno thĩinĩ wa ũreri-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ona kinyagia mathukuru-inĩ? Nĩ tondũ nĩ tũrathaitha ciana mũno, especially me harĩa thĩ, nĩ tũrameta tu kababa, wahũrwo cukuru, umepigiwa nini, ũkona nginya mũciari nĩ athire kũrehe thĩna cukuru. Ithuĩ nĩ twahũragwo biũ, arĩ mũrũrũ biũ, atũhũraga nginya agatũrũma, nĩ kũrakara. Onawe wanarũmwo? Ndanarũmwo gũkũ na wathikĩrĩria andũ aingĩ rĩ, a age ici citũ rĩ, nĩ makwĩraga, niĩ mami witũ rĩ atũhũraga nginya ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga marũme andũ, by the way. No ũkona nĩ wakũra wĩna gwĩtigĩra nginya Ngai. Na nĩ tuonagio mũno ũhoro wa kanitha gwitũ, no mũhaka ũthire kanitha. It was It was compulsory. Ĩyo ndĩarĩ ona gũtiarĩ debate about that. Koguo kanitha nĩ mũrathiĩ mũkarutwo Sunday school wega na nĩ ũranyita maũndũ mau. Mũciĩ wakinya no ũrerwo ũhoro wa Ngai na kĩ discipline ĩrĩa ĩho. Mũciari nĩ egũkũhũra ona ũtekĩte mehia, gũkũririkania atĩ kĩboko kĩho, na nĩ twĩragwo, "Spare the rod and spoil the child." Niĩ mwana wakwa arega gwĩka homework, nĩ njĩraga mwarimũ, ũyũ mwana ahũrwo biũ, tondũ there is no reason why arega gwĩka homework yake. Koguo nĩ atandĩkwo biũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaigire gĩboko thĩ na tũkĩhana rĩrĩ. Ndathikagĩrĩria atumia angĩ makiuga matingĩhũra mwana wakwa ũrĩa ndahũrirwo, so tũgakorwo twĩ a bit sympathetic to our children, na ũguo nĩ kũmathũkia. Koguo kuma harĩa mwana ahĩtia, mũkunye, ona ena mĩaka 2 nĩ kũmenya, "Ĩ, hau harĩa ndingĩhutia, nĩ ngũkunywo." O ũguo arathiĩ na mbere, and then ũgathiĩ ũkĩmwaragĩria. Rĩu makinya age ĩngĩ, rĩu dialogue rĩu nĩyo ĩwakaga, tondũ rĩu mũndũ wa 15 years na ũrĩa mararaiha nowadays, mũndũ arakũrora ũũ ũkona ta ĩgũkũgũtha. That is now dialogue, harĩa rĩu mũikaraga mũkaria, ũkamwĩra, "Rĩu rĩ, ũũ nĩguo niĩ ndĩrenda, ũguo nĩguo tũgũikara gũkũ, so embrace that from this day forward." Koguo ũkona he harĩa kĩboko kĩra work na he harĩa dialogue ĩra work. Okay, koguo kĩboko Nĩ kĩega biũ. Ĩĩ. Haya, mwana, gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa andũ marĩ tũmĩaka-inĩ twaiga igũrũ rĩ, mwana abatiĩ gũkorwo akiuma gwa aciari na mĩaka igana? Nĩ kũ specific age mũndũ abatiĩ rĩu gũkorwo akĩrũgamia? Rũraya niĩ nĩ nyonaga ta maumaga na 16 to 18. Rũraya na kũu. No ithuĩ rĩ, tondũ system itũ tiguo cihana rũraya, nĩ ũkuona mwana ona wa 16 nĩ gũthiĩ McDonald's, no nĩ wĩra na arute wĩra. Ithuĩ mwana wa 16 ĩ cukuru. Nĩ mwana. Nĩ gũthoma arathoma, auma hau akaingĩra college kana university. Koguo kuma kwa mũciari, nĩ tuge kuma age 20 gũthiĩ na igũrũ, mwana ũcio already atonyete college, maybe nĩ ũramũkomborera hostel kana kĩ. Angĩkorwo mwana ũcio araikara mũciĩ rĩ, maybe from age 24. No yo kũmarekereria ũguo tene atĩ sasa umemaliza form 4, enda ukajitafutie, ukajisimamishe. Aca, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo kũhana ũguo. Tondũ ta rĩu, for instance, nĩ kũrĩ ona mwana waku arega kũhĩtũka form 4 ĩyo, ũkona ndũkũhota kũmũthomithia rĩ, kwĩna KUCCPS ĩno ya thirikari. Ũkona thirikari nĩ ĩrarĩha 30,000, nayo HELB nĩ ĩrakũhe 40,000 per year. Koguo akora mwana ũcio nĩ ekũhota gũthoma, ona ena E nĩ egũthiĩ gwĩka kosi cia kĩ cia moko, ahote kwĩrũgamĩrĩra. Koguo nĩ tũtige gũkinya 18 ũkera mwana rĩu thiĩ ũgecarĩrie. Haya, asante. Tuthiĩte na mbere na kũrũnga icũrĩ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ youth mentorship. Tũtarĩrie haha, ũtwĩre, tondũ nĩ maũndũ twanona mwana rĩrĩa ehia anyitwo, rĩngĩ nĩ kũrĩ maũndũ maragĩkwo, rĩngĩ nĩ ndawa, nĩ endagia ndawa cia kũrebia, ĩ mahĩtia mau tũngiuga nĩ manenanene, ti ihĩtia inene na inini mbere ya Ngai, no maya maya tũkĩonaga me manene watho-inĩ wa bũrũri witũ, tuge rĩngĩ ta gayism, lesbianism macukuru-inĩ. Ah, mwana ũyũ maita marĩa maingĩ abatiĩ kuoerwo makinya marĩkũ? Tondũ nĩ nyonete scenario ararutwo thukuru-inĩ ĩno agagĩcenjio, no kũrĩa athiĩ rĩ, nĩ kuga nĩ atiga maũndũ mau, atwara atuĩka kĩwaru gĩa gũthiĩ gũthũkia iria ingĩ. Rĩu mwana ta ũcio rĩ, Yes, sorry. Kũmũingata cukuru kana kũmũ expel ndikoragwo ĩ the best way, to rĩu wamuonia atĩa? Nĩ wamũkũmania na wamwĩra, "Ĩhĩ, now go and take that behavior kũndũ kũngĩ," no ndũnamũrũnga, ndũnamũteithia, na ndũnenda kũmenya atĩrĩrĩ, vice ĩno rĩ, ũtire kũ, tondũ no mũhaka akorwo nake nĩ alanĩte from kĩ, from somewhere. Rĩu kũmũria vice, "Where have you gotten this vice?" Ĩno kwenda kũmenya makĩria mwana ũyũ, ũhoro ũyũ amenyera kũ, na nĩ atĩa tũngĩka tũmũteithie, even as a school, as a school community, nĩ atĩa tũngĩka tũmũteithie, tuone kana nĩ egũgĩka atĩa, nĩ egũgĩcenjia ũhoro ũyũ. Na arega gũcenjia rĩ, nĩ nyonaga nĩ wega kũhe mũndũ warning ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ũkamenya rĩu ũrĩa mũkaria na aciari, either take him for counseling, take him for na mũno mũno andũ nĩ mademonizaga ũhoro wa counseling. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ta, like Africans, Yoneka tarĩ o mĩario. Yes, but it bears a lot of weight. Kwaria na mũndũ, ũkamwĩra, "Niĩ rĩ," na nĩ mũndũ ũtoĩ, ũkamwĩra, "Niĩ njĩkaga ũũ nĩ ũndũ wa ũũ," no nĩ ekũhota gwĩta mũciari akamwĩra, "Rĩu rĩ, haha nĩho tũgwĩka atĩa, tũkwambia gũteithia mwana waku." Koguo ti ũhoro wa kũmũikia nja na kũmwĩra rĩu thiĩ cukuru ĩngĩ kana thiĩ ũgeke ũũ. Looking for ways, how can you rehabilitate that person? Angĩkorwo nĩ ũhoro wa ndawa, nĩ atĩa tũngĩhota gũteithia mwanake ũyũ atige ũhoro ũcio wa ndawa? Niĩ kũrĩa ndathomaga secondary, nĩ ndonire anake twatonyire nao na airĩtu. Twĩre, no mũthĩ nĩ TBT. Ũmũthĩ nĩ TBT. Ũmũthĩ nĩ TBT. Tondũ nĩ experiences iria niĩ hĩtũkĩire ngona. Anake twatonyire nao form 1, na ndirikanaga one in particular etagwo Stanley, very good boy, arĩhirwo nĩ aciari ake na ũkona nĩ aciari ega. By the time tũrakinya form 4, mwana ũcio arĩ addict, aga kũnyua ndawa icio, agĩa nginya thundo ũthiũ, na karĩ kamwana kega. Rĩu by the time ona karauma rĩu cukuru, ningĩ nĩ gatuĩkire gakĩrĩa nĩ wa kũnyua nginya akauma magego. Koguo rĩ, nyonaga tũngĩhota gũteithia ciana ici twĩ cukuru, ona arimũ Tondũ arimũ nĩ maraikara nao mũno, especially arĩa me boarding. Ũkona mwana ũyũ nĩ aragarũrũka, instead ya kũmũkũmia kana kũmũhũraga kana castigating him, te mũrie haha harathiĩ ũũ no nĩkĩ, mũtware gwa counselor cukuru. Ĩyo yarema rĩ, rĩu cariai njĩra ingĩ iria mũngĩhota kũmũteithia. Na nĩ kũrĩ Mathare Hospital, nĩ ĩkoragwo na counselors ega mũno, ti agũrũki, nginya andũ a drugs nĩ matwaragwo kũu na makahota gũteithĩka. Thank you. Na ndarika cukuru ĩrĩa ndathomire, kũrĩ kĩmũtugo kĩeyumĩrĩtie na ndakenire nĩ itua rĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga itua rĩu rĩarĩ rĩega, tondũ nĩ kweragwo aca nĩ maingatwo. Moyaga makompas mau, magecora, magekĩra tattoo. Kona nĩ taga cult kakĩingĩrĩte, ndiũ ingĩkauga atĩa. Ĩyo nĩ wonaga ciana irecora maũndũ, ikecora na nĩ a very painful process, kinya mũkauma thakame. No nĩ metĩirwo atarani, makĩarĩrio na magĩtigwo na matatu mao moko. Gwĩta atarani, and especially nowadays, nĩ wega mũno, tondũ ciana icio rĩu nĩ marahota kwĩitũrũra, tondũ rĩmwe no mage kwĩitũrũra kũrĩ aciari. Ũkona mareherwo mũndũ matoĩ rĩ, nĩ mekũhota kũmwarĩria na mamwĩre maũndũ marĩa maragerera. Koguo no gũthiaga na mbere ũrĩa gwetagwo andũ a nanja, mũndũ wandĩkĩte ibuku, mũtarani, mũhunjia, mũkaranĩria. Yes. Nĩ gũthiaga na mbere. Haya, thank you. Tukĩrĩkĩria, tondũ tũtikĩrĩ na ndagĩka nyingĩ rĩ, twĩre rĩu ũrĩa ũngĩendekithia mendekithia maku na ũkoretwo ũgĩka atĩa, na kinyaria ũtuĩrie ũrĩa wonete ũkona haha nĩho tũragĩra na no twĩke ũũ. Okay. Niĩ ũtuĩria wakwa mũno mũno nĩ kuga atĩ aciari nĩ twatigĩire arimũ na aruti a wĩra gũtũrerera ciana citũ. Nĩma. Na rĩrĩa yatuĩka too late, nĩguo rĩu twanjagia gwĩciria, rĩu rĩ, kaba ona itangĩekire ũũ, kaba ingĩekire ũũ. So handũ ha kuga kaba ingĩekire, ũhoro ũcio wa regret, nĩ tũ deal na ciana citũ kuma rĩrĩa ciĩ nini. Be present, tiga kũmagũrĩra presents, tondũ rĩu thikũ ici tũraga gũkorwo present, tũkagũrĩra ciana citũ presents, angĩkorwo nĩ ta thimũ, iPads, kũma keep busy, atĩ nĩ kũmateithia rĩu matikone ta weherete ho mũno. No iPads icio nĩcio ciramonia maũndũ marĩa tũrona, angĩkorwo nĩ ũhoro wa drugs, angĩkorwo nĩ ũhoro wa kwĩita, ũkona hena games nginya cirathakwo citarĩ njega Ĩĩ, nĩguo. On the internet. Ũkona he andũ nĩ marabuatĩrĩra some teachings citarĩ njega. He mwanake wĩrĩga kwĩyũraga, na marũa-inĩ make nĩ andĩkĩte atĩ anga arũmagĩrĩra ũhoro wa atheist, kĩrĩa-inĩ, YouTube-inĩ. Koguo rĩu ona ndũngĩmenya nĩkĩ athomire. Koguo tũngĩhota gũteithia ciana citũ kuma marĩ anini, mamenye o ũrĩa Ndarika twarutagwo. Karũgano kau na kinya game yarĩ rĩrĩ, no ikoragwo na stages, ta ka game kendetwo nĩ andũ getagwo Candy Crush. Wauma level ĩno, ũgathiĩ ũgathiĩ ĩno ĩngĩ. Rĩu the max ya gũcinda ũhoro ũcio, game ĩyo yothe, level icio rĩ, nĩ nĩ kwĩyũraga. Kwĩyũraga. Rĩu wakĩona maũndũ marĩa, they are demonic things. Internet nĩ njega na nĩ njũru in this equal measure, tondũ nĩ ĩrarehe maũndũ maingĩ mũno. Ũkona andũ nĩ marathoma gĩthomo kĩũru o hau internet-inĩ, na noyo ĩrateithia andũ gwĩka research. Koguo ũhoro wa kũbalancĩra ciana ciaku, even using the gadgets, rĩu he kwa mũciĩ nginya mũirĩtu ũcio wa 20, he handũ tũthiaga tũkaigia thimũ citũ. Tukuga rĩu gadgets citũ ciraikara hau, rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwaria, we cukuru kũhana atĩa, we kũhana atĩa ũguo, na ithuĩ tũgakĩũrania na mũthuri wakwa, we wagĩtinda atĩa, being there for those kids by force, tondũ rĩu tũngĩanjia kuga, "Ai, niĩ ndĩ busy na thimũ na kĩ." Ithe thikũ ici andũ mama o Andũ othe makinya wĩra-inĩ maratinda. Virtually. Yes, everything is Mũitaratara. virtual. Koguo rĩ, no mũhaka ithuĩ ene twĩhe self discipline, ũkauga gũgĩkinya 7 o'clock nĩ tũraiga gadgets thĩ, tũrĩcioya angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima arĩmĩoya maybe 9 kũrora kana ena some messages, but for the children, from 7 hatirĩ ũhoro wa gadgets. Koguo self discipline yambie mũciĩ na kwarĩria ciana citũ even ũhoro wa sex. He aciari metigagĩra mũno kwarĩria ciana ũhoro wa sex, nĩ ararigwo ekũmwambia ha. Mwarĩrie, kana wĩte tata wao ũrĩa me close, akahota kũmarĩria, and talk to them even about choices and consequences cia maisha. Ta rĩu nĩ ũkũmwĩra, wagucia bangi thaa ici, wambia kũmĩgucia thaa ici, by the time ũrathi wĩra, ĩgakũ affect, ũremwo nginya kũruta wĩra, kana ũgũrũke, kana wĩke atĩa. So give them choices and consequences about their choices. Koguo kũmarĩria kuma harĩa nĩ tũtige gũkorwo tũtarĩ there for children. Nĩ tũraruta wĩra tũkariganĩrwo nginya andũ arĩa tũrarutĩra wĩra. Tondũ niĩ nĩ njugaga mũno mũno, I work because of this family. Ngai akũheire ciana icio ũtuĩke custodian, koguo cirore ũrĩa kwagĩrĩire. Make time for them, angĩkorwo nĩ ta weekend. Moe mũgathiĩ handũ kana wona mũgaikara o mũciĩ mũkaria, mũtarĩ na any interruptions. Haya, angĩkorwo nĩ cukuru, ona gũthiĩ kwarĩria, ona gũtarĩ na parents day kana kĩ, ũgapopi ũgathiĩ kũria mwarimũ atĩrĩrĩ, mwana wakwa hana atĩa, nĩ arathoma kana hena challenges? So ĩyo nĩ ĩgũteithia mũno. Nao macukuru mahote ku adapt ũhoro wa gũteithia ciana, gũkorwo na counselors cukuru-inĩ. School counselors nĩ twarĩ nacio tene, ndiũĩ nĩ atĩa gwathire nowadays, ndikoraga counselors macukuru-inĩ. Koguo gũkorwo na school counselors in the school, atĩ mwana ũcio na ũkamwĩra We available. Yes, and it is no judgment. No one will judge you. Na please arimũ, mwana oka amwĩra kĩndũ cukuru kana kĩrathi, ndũgathi kwanĩrĩra, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ akiuga, Akũhũthĩrwo ta example. Ati sasa kama fulani alifanya, he kairitu ka stigmatizirwo nĩ mwarimũ wao. Ona kesi ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kairitu kau nĩ kareitire tondũ kagĩire periods ge kĩrathi, koguo mwarimũ, a male teacher, akĩmũ stigmatize. Mwana ũcio ndahotire gũ face that class again. Koguo nĩ tũkorwo twĩ careful even as teachers. Yani maũragaga nĩ tũndũ tũnini, no Tũndũ ũkĩrora tũnini. weikĩra ho mĩaka ĩyo, weikĩra ho nĩ ũngĩekire ũndũ ta ũcio, tondũ thaa ici ndũĩ nĩ ũkĩdevelopete thick Wĩna skin. thick skin. Rĩu ta njĩra mwana nĩ erwo anga nĩ it's not her fault to get the period, is something very natural. Koguo nĩ erwo, nĩ athekererwo, mwarimũ ũcio nĩ auga, kĩrathi gĩothe nĩ gĩatheka. Mwana ũcio agatonya kĩrathi kĩu atĩa? Ndangĩhota. Koguo nĩ tũkorwo twĩ careful ona ithuĩ andũ, even to one another. Thikũ ici nĩ ũrera mũndũ kĩndũ aga snap, nĩ maũndũ marĩa meku. Koguo tũngĩkorwo careful mũno na mĩario itũ and even thinking before we do something, no geciria consequences ya ũndũ ũyũ ndauga rĩ, nĩ ĩrĩkũ kũrĩ mũndũ ta ũyũ, kũrĩ ciana ta ici. Our youth, I'm thinking nĩ tũramafail mũno, tondũ nĩ tũra tũtira we are not giving them enough. Na nĩkĩo kuona ta rĩu he mwanake ũracinire maratathi make aga wĩra, tondũ nao tũmatrainĩte mauma cukuru nĩ gũcaria wĩra wa white collar jobs. Ndoni agĩcina maratathi, mwanake ũcio anga nĩ wa Mount Kenya. Ndĩronire. Agĩcina maratathi make. What was going through that Nĩaratrendire mũno. Yes, what was going through the head of that boy? Tokorwo ndarĩ abundithio ũhoro wa entrepreneurship skills, kana nĩ ararora akona atĩrĩrĩ, ona entrepreneurship ndambia rĩ, license ciothe nĩ cirangũtha. They don't have that thick kĩrĩa ithuĩ twakũrire nayo. Nĩ nĩguo. Koguo tũngĩhota gũkorwo twĩ hau na tũmamente kuma rĩrĩa marĩ anini, mwana ũcio ona agĩkũra hatirĩ kĩndũ kĩrĩmũmakagia. Oh yes. Yes. Asante sana. Tukĩrĩkĩrĩria, ngũkũhe kanya ũgĩthiĩ mũkenya, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, mũhe namba ya thimũ kana kũrĩa angĩgũkora. Rĩu kanya gaka nĩ gaku twarĩkia tabarĩra, na nĩ ngatho mũno gũkorwo hamwe nawe. Nĩ watũbundithio na ithuĩ nĩ tuona nĩ twacoka gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũnga icũrĩ, tũcoke mũciĩ. Nĩ ma mũrerere nĩ ũmataga mũno. Tũngĩagire kũhũrwo Nairobi ĩno, ndiũĩ ka mũndũ kanwetirie ũrĩa ĩhana thaa ici, ũtangĩakorirwo ndwahũragwo mũciĩ kana kũrũngwo. To nginya mũndũ akĩrũngwo na kĩboko, nĩ kwarĩrio na nĩ mentorship ĩyo twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ Zipporah Kamau. Haya, tũrĩkĩrĩrie. Njuge nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ haha na kwaranĩria na inyuĩ ũhoro wa youth mentorship. Nĩ ũhoro ũkoretwo ngoro-inĩ yakwa mũno, na nĩ ndĩrathiĩ macukuru-inĩ ngĩaragĩria ciana na tũkaria nginya na arimũ ũhoro nginya wa gũtuĩka sensitive. Na ũngĩenda kũnyona kana ũngĩenda twaranĩrie nawe, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 665353. Nĩ tũthiaga ona makanitha-inĩ, mũngĩtwĩta tũgoka tũkarĩria ciana na tũkamenya maũndũ marĩa maragerera na Atĩ 07? 20 66 5353. Okay. Ĩĩ. Thank you. Koguo nĩ tũhotaga gũthiĩ kũndũ na tũkarĩria ciana, tũgathiĩ ona ngorwo nĩ boarding schools, tũkaria nao, tũkamenya maũndũ marĩa, na tũthiaga twĩ a group of people. Tũthiaga twĩ counselors, tũgathiĩ twĩ career people, tũgathiĩ nginya twĩ andũ a games a kũhota kũma encourage. Koguo mũngĩenda services citũ, no ũhũrĩre na namba ĩyo na nĩ tũkwaranĩria. Na andũ a Kabete, ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno na tũrĩ o njĩra-inĩ ĩmwe. 2027 no ndĩroka, no nĩ mũramenya nĩ tũkoretwo twĩ ground tũkĩaranĩria ũhoro mũno mũno wa corruption ũrĩa ĩratũ affect. Koguo na njĩra iria ithuĩ tũngĩhota kũmenya, civic education, Asante. nĩguo tũkafight na maũndũ ta mau. Ĩĩ. Thengio mũno, twacokia ngatho nĩwe gũka, na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O rĩngĩ, General Maina wa Kĩambati. Njamba ya Mau Mau kuma kũrĩa Ngorika arĩ mĩtambo-inĩ arauga ũtarani mwega mũno, nĩ tũhĩmbĩrie ũrũmwe twĩ ta bũrũri wa Kenya, na nĩ ngatho nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Ro hamwe na Emily, nĩ ndĩrona mũrĩ mĩtambo-inĩ, Emily Kĩambati. Na tũgĩcokeria jeshi yothe na makĩria arĩa matũnyitagĩrĩra amemerekia, I mean ũmemerekia ũyũ witũ ceceni ĩno ya Mũthingi TV, makĩria tabarĩra ya Igagũrĩro, tukauga asante sana and may God bless you. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Charity Kĩambũthĩ, nĩ ndona message yaku, ngatho mũno makĩria, ũkiuga tũgeithie VC wa kũrĩa Presbyterian University of East Africa, Professor Wangari Mwai, na ndĩmwĩre nĩ wĩra mwega mũno araruta. Thengiũ mũno Lydia Mutugi, onawe Ngai akũrathime. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ yothe tabarĩra Igagũrĩro kuma thaa 1 kinya rĩu thaa 4 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 1. Asante sana aharĩrĩria othe atabarĩra ĩno, tũgacokia ngatho. Tũcemanie rũciũ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia, mũthenya nĩ wa Friday, oro hamwe thikũ cia mũthia harĩ mweri wa mũgwanja. Ngai wa mwatindanie hamwe na inyuĩ amũmenyerere, na tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ngũmũtiga na ciugo cia mũtarani wa mũthenya wa ũmũthĩ: "Samaki mkunje angali mbichi." Na angĩkorwo nĩ thamaki ĩgĩkũrĩte rĩ, ndĩngĩrema kũrũngĩka icũrĩ. Njĩra ya kwaranĩria nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria, na angĩkorwo nĩ agũkĩrũkĩte, aranĩria na atarani taya. Nĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyararĩ. Bye bye.